no tuthiete wega na uthiete na mbere na kunyitanira na ithu thiini wa tabarira yari kiratha njitagwo Ndungu wa Mburu gwitu ni kuria gicagi gia Karatina na andu amathira ni ndimwendete muno no ndige wa kwanyu nie ndi wa kuria turia turaka airport mwena wa Thika kaunti ya kuhurana na njohi na ngudi na mateke hitagwo Kiambu kwa Waititu baba yao His Excellency the Governor. Good morning everyone. Good morning the good evening adorio the methi wa diaspora kuria bururi wa America, bururi wa Germany, bururi wa Faraja, nyuo the aria muratwirorera. Good morning, good evening. Geithikai muno ni tumwendete muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithu. Turenda kwariria maundu maria marathie na mbere na kuhanika thiini wa bururi witu. No tuikarite o hau ri. Twagia na mugeni uki Kenya bendi munyite ogeni. Good morning. Good morning. Oro wa kujulia. Ore kuo wega. Thank you. Aborore hau ugeithaniria haha. Ne na wire mwiroreri witu kwanyu niku. Ndamugeithia kiroko kia umuthi eroreri a Kameme TV itagwo Julia Nyoka Fwashege na gwitu ni Kangima kuria Kenya njeru na ithaya riri ni njui andu ni marahukite na ni ngwenda gukimuririkania twina githomo kia drugs and substance abuse Githiga Friday. Githiga ni kuria Githunguri. Githiga ya Kangima. No ana nginyo ka explain we. Ndo ndio ndeciria ni guka kuria Githunguri. Acha ndiroka Githunguri twi Kangima. Thank you muno na twina Bishop Migua rio haha na twina Madam Gladys Chani ya kuma kuria mwena wa Thika. No mwirigereire gwakirwo airport. Thika. Nigetha kwara twikire nigetha migunda iria irigiceirie gie goro. Tire ndohoro wa vision. Tire ndohoro wa project cia Vision 2060. Tire ndohoro wa Vision 2022. Koguo undu wothe utareka thini wa miaka 5 tutire ndohoro naguo. Tutingia kaya poti na miaka 5. Turenda mainafu andu athika mone wira wa kuruta. Aya yo ndereti ndiguthiraga yatira reke twarerie mangi muno mathina meho unginyita ngathiti no ya People Daily uthie karatathi ka namba 15 karatathi ka namba 15 hau karatathi ka namba 16 Mwangi wake Onjuri ni eteteire muno na akauga tinie ndarihire mbeca icio no na hatire handu ndakuruhanio ona mutharafu uria ndirakuithio ona ti wakwa ugite atiriri Minister wa urimi niwe Mwangi wake Onjuri augite tiwe warihire mbembe kuri onjoria matagiriire ithenya-ini ria arimi kuona ati ciarihitwo hindi ya Minister wa hau kabere Willibet akiaria na andiki a mohoro guku Nairobi Onjuri araugire gicunje kinene kia mbeca iria ciarekereirio ni thirikari ciarihirwo mbere ya aiyukitie giturwa kiu kiambiriria-ini kia mwaka uyu kuria riu oritie ruhonge rwa guthuthuria gwika uthuthuria wa uria mbeca icio ciarihirwo. Kimani wa Ngunjiri na Timo Mbunge niwe na ndeto ici makiria. Urugari wigie kwaga kurihwo kwa arimi a mbembe uthiete na mbere na kwambatira na gucungiriria President Uhuru Muigai wa Kenyatta kuingirira ndeto ino akiuria Minister wa urimi Mwangi wake Onjuri gutariria gitumi kia arimi gukorwo matarihitwo mbeca cia magetha mao ma mwaka muhetuku badala ya kulipa wakulima wale ambao wametoa jasho yao kwa mashamba yao, walienda na wakaanza kulipa matajiri na wengine uko matraders. Undu uria riu utumite Minister wa urimi Mwangi wake Onjuri gukorwo akiaririria ndeto ino king'ang'a-ini. Nie ndi Minister wa Girigasha ndathurirwo gukorwo ndi Minister mweri 27 wa Januari mwaka uyu turi na ngĩingira ofici mweri wa kere mwaka uyu turi. Kahinda karia ndakoragwo ngĩingira ofici ino ni gwakoretwo kurihitwo bilioni 7 kuri arimi na ahuri biashara. Bilioni 7 ni ciarihitwo kurio. Mbeca cianjirie kurihwo mweri wa 10 mwaka uria urathirire. Mĩario ĩno ĩronekana kurota Minister uria wari wabici-ini yo mbere yake Willibet Onjuri agĩtetera na kuuga niwe wanĩrĩire ciĩgiĩ ngukumio ĩno kuona arimi matiarĩ arihe mbeca ciao. Mbeca icio ciothe nĩ ciarĩhĩtwo mbere ya December mwaka ũcio ũrathirire na iria itarĩhĩtwo kũrĩkĩrĩria ciarĩhirwo mbere ya mweri wa kerĩ. Koguo muthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũrigo ingĩkua wa mũndũ warĩhirwo warĩ mũhũri wa biashara. Niĩ no ngwire gũkorwo nĩ ndanĩrĩire atĩ andũ acio nĩ marĩhirwo na nĩ marĩhĩtwo mbere ya nyingĩrĩte thĩinĩ wa ministry. Na arĩa twetereirio mũthĩ ũyũ EACC na DCIO marute maoni mao ũrĩa magwĩkwo.
Mũtambũrũko wa mathabu marĩa Kĩonjũri aheanĩte megiĩ ũrĩhi wa arĩmi gatagatĩ ka mweri wa 10 mwaka mũthiru na tarĩki 22 mweri-inĩ ũyũ monanĩtie atĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 9.4 nĩ ciarĩhirwo nĩ ministry ĩno, akiuga mbeca iria arĩhĩte arĩ gĩturwa-inĩ kĩu nĩ ciringi birioni 2.4. Mbeca ici cianjirie kũrĩhwo mweri wa 10 mwaka ũrĩa ũrathirire na igĩthiĩ na mbere na kũrĩhwo nginya mweri wa 2. Kuma rĩrĩa ndaingĩrire ofici tũrĩhĩte birioni 9 na milioni 400. Ũguo nĩ kuga niĩ ndĩ Mwangi wa Kĩonjũri, mbeca iria ũmũthĩ ingĩkua nĩ ũndũ wacio nĩ birioni 2 na milioni 400. Kĩonjũri akiuga honge cia ũthuthuria nĩ ciagĩrĩirwo gwĩka ũthuthuria baranginyo gũtigĩrĩra arĩa othe mahutanĩtie na mbeca icio nĩ moerwo makinya marũmu ma kĩwatho. Atĩ Mwangi wa Kĩonjũri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũritaya, atĩ onga no amenye mbembe ciarĩirwo no, ndĩrenda kũmacokeria na njĩra hũthũ mũno. Maratathi nĩ ndaneana ũmũthĩ, mbembe nĩ ciarĩhirwo itarĩ kuo, na ndikwenda gũcithie makĩria tondũ mũndũ ikaraga nyũmba ici icio ndaikagia mahiga. Ndũmĩrĩri ya Cabinet Secretary wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩonjũri ĩgĩmainie na ũrĩa arĩmi marĩhirwo nĩ igeretie gũcokia ciũria nyingĩ cia iria cikoretwo cikĩyumĩria, no kĩũria kĩmwe hihi kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kana ũrugarĩ nĩ ũkũhorera kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno. Ngĩribotera mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ũcio nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na ti mũmbunge, nĩ ribota witũ gũkũ. Gethengio mũno Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa magũmĩire mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri, no thĩinĩ wa Mwangi wa Kĩonjũri ti Kĩmani wa Ngũnjiri. Ti mũrata witũ Kĩmani wa Ngũnjiri. Mathĩna marĩa magũmĩire CS wa ũrĩmi mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩonjũri, na hena discussion ĩngĩ yarehwo haha, na tũramĩiguĩte ona mũthenya wa ira ya kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twagĩrĩria mũno ũhoro wa mbembe na nĩ tũrona matũkũya marĩa arĩmi acio mbembe menamo rĩ, ya andũ a Mount Kenya rĩ, na inyuĩ matũkũya manyu rĩ, na mathĩna marĩa mũkoragwo mwĩ namo, na ithuĩ maũndũ marĩa mothe tũkoragwo twĩ namo rĩ, mathĩna macio rĩ, nũ waragĩrĩria ũhoro wamo? No twanjĩrĩrie hihi harĩa he thĩna ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩonjũri enaguo. Arauga tiwe warĩhire mbembe icio, koguo ciũria icio cithiĩ cikorio mũndũ ũgwĩtwo Willibet ũrĩa warĩ CS hamwe na PS wake. Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 07 212 kana 6 kana 7 kana 0735 788 na tũrĩ oro hau ngũririkanie atĩ kahũa kilo 1 we wendagia karĩ ciringi 100 na gathiĩ kũrĩa auction-inĩ kendagio ciringi 1000. Nũ ũratũtetera ithuĩ andũ a Mount Kenya? Bishop nĩwe wanjĩrĩria ndereti ĩyo, koguo ngwanjĩrĩria nawe. Mwangi wa Kĩonjũri, ketwambe tũrĩrĩrie cia Mwangi wa Kĩonjũri. Mwangi wa Kĩonjũri rĩ, augĩte tiwe warĩhĩte mbeca ici, koguo ciũria iria cirorio ciagĩrĩire gũthiĩ kũrio mũndũ ũgwĩtwo Willibet. Nĩ kuona ta mũtongoria wa bũrũri ean fair kwĩ Mwangi wa Kĩonjũri nĩ ũndũ wa kũmũpikaga out. Rĩu nĩ maita merĩ amũpikĩte out in public, akamwĩra we either ũrĩhe kana mathĩna makũgũmĩre. Ũndũ ũcio no ndĩũrore na maita merĩ gĩsiasa, tondũ bũrũri ũyũ witũ gũtirĩ ũndũ ũrĩ weherio siasa. No wake geria in politics kĩguũkanio gĩothe rĩ nĩ gĩũkaga gũteithia kana gũthũkia. No gĩake Mwangi Kĩonjũri na no kĩmũnine completely, tondũ Mũkenya anyitaga ũrĩa erwo. Na wa mbere Mũkenya nĩ etĩkĩtie mũthamaki ũrĩa ũramũthamakĩra ta president kĩo gĩothe araria. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwangi Kĩonjũri akoretwo akĩarĩrio nĩ mũthamaki wa bũrũri maita macio merĩ, ona nĩ matatũ tondũ speech ĩrĩa athomire kũrĩa ya Gĩthũngũ nĩ agwetirio ũhoro ũcio. Rĩrĩa acokerire ĩno ya kwaria na Gĩthweri rĩ, akĩgũthamakeria. Acoka agathiĩ nginya Gĩkũyũ. Rĩu rĩa mbere rĩ amwarire na Gĩkũyũ na akĩmũconeria. Ũrĩa hĩndĩ arĩ mũrakaru mũno. No nĩ ndĩrakĩmenya we nĩ kwenda kuona nĩ arĩkia speech. Rĩu akĩaria ũguo rĩ nĩ gũkinyĩria Kenyans kũmonithia niĩ ndĩ safe na nĩ njĩkĩte ũrĩa njagĩrĩire thĩna wĩna haya. In politics, president nĩ eheria na nĩ athondeka rĩtwa rĩake, wĩra wake nĩ arutĩte na nĩ ma nĩ arutĩte tondũ nĩ akĩmũnengerete wĩra arute. Harĩa Mwangi Kĩonjũri afĩrĩra wanjĩtĩkĩria nĩ ngũingĩra Bible-inĩ nĩ ngũmũthomera handũ rĩ, Bible-inĩ rĩ, harĩa arahĩtĩria rĩ nĩ aroka kuga rĩrĩa president arĩtie nĩkĩ thĩna ũyũ wothe ũkoretwo wĩho, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ obici ukore ta ruo ukire guku ukore haha hena giko haha hena thina haha ni horu no ndurauiga no riria
HR kana munene waku oka ni hindi urauga ona ndikuonete mbeno haha ndikuonete kiria iki kandi ukwagite kuga mbere niki uguo ara kana thina uyu tu wake hindi waingira thini wa office haria hothe waingira waneo office waneo kana ina mathina ambiriria kwanirira hana ndirakorira thina haha na thina no twaragia thutha-ini no thuthamaki arakari turi hau point ini yo Bishop ri agirire kwira media kana agirire guthi kwira munene riu nduyo nake ri arathako nduyo nake giti-ini giki ni aramenya ni ararora rucio politics riu arari ici araria riu ni siasa ti wira araruta ici araria ni siasa tondu nake munene amwiriire public nake ndanamwita handu amwira no ndiroria atiriri ni ndaingira wabici ndakora haha hena takataka na haha hena takataka na haria uguo hena takataka nguthie kwira HR kana nguthie haha njite andu a media ndemere by the way mumenye haha uguo hena giko na haha hena giko na haha hena giko ubatie kwamba gucokana na andu amwe nao thiini wa office wa ingi mwaranirie kundu guku ri kwina thina muona thina undu ngithira ri mukinyie riboti he munene uri ukuhete wira umwire atiriri kwina thina ndakoragwo ku office ino wanengera thina ni kuhotana naguo kandi kuhotana ware mari wera munene ware matondu munene nake hetwo wira ni muingiri nigetha uhure nguo yaku ri riu mitware mbere andu hindi yo yeheretie he munene ukeheria he muingi riu na muingi ndungira muhura koronia niriire tene na kiuga nie ne ndarite nginya munene nie ndawite withina ne ndarite andu ame office no ru aranirira o riria aconiirio na tukona na negutukire Julia we ugwiciria atia niĩ wa mbere nĩ kũrora ndĩrarora ũhoro ũyũ na njĩra nyingĩ na ngona Mheshimiwa Kiunjuri ena thĩna nĩ tondũ nĩtũramenya nĩ arerorera ena thĩna nĩ tondũ wa gũcokia icokio ta rĩrĩa aracoketie ta ira no ũndũ ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ ena kanya ga gũkorwo agĩteithĩrĩria bũrũri ũyũ ũhoro wĩgiĩ mbembe akorwo nĩ tuo warĩhire rĩ no kuga andũ arĩa makĩrĩhirwo na arĩa marutire wĩra ũcio magiuke nake marute tondu no ahote gwika uguo kuria korwo ni arakua gikuo atagirwo gukorwo agikua no nyende ningi turore uhoro ucio na njira ingi hingo ciothe turaria cia mbembe na kuria Murang'a Central tukiri na kahua tukiri na macani na gutire mundu waragia cia macani thaa ciothe ona mundu wake njuri nake we mwene ndaragia ndeto icio koguo ni tukwenda tumenyete riri tukiaria ndeto ici ri irateithia Wanjiku atia irateithia mundu wa kawaida na njira iriku tondu ndigera ku imagine ati ni siasa irahurwo niguo agikorwo ni agwiteithika kana ndaguteithika toguo munene wa bururi akimwiraga arore kana ni naga kurora ni akuingatwo koguo ndeto no nyende irorwo wega na Kiunjuri nake eta we munene wa hau ari arugame nerugamie wega na atuhe horo uria kuri atengerire utuku na ni aguo ni gwikanga tu maundu uguo tungimuteithia tondu ena that chance is Chania riu tondu kameme twaragia rurimi fulani ri to teretithia ndeto icio na njira o iyo undu wa mbere I wish Kiunjuri arahurwo ni tondu wa macani na kahua na mbembe na waru riu mwaka mugima ona ndiri ndaigua gutete cia kahua na macani koguo ona andu ona thigari cia kumurwirira no ngacietha ngamba ngaciaga undu wa keri tukirumira list ya andu aria magwetetwo ni tondu uhoro wigi mbembe na ndiguconoka ngiuga kwari arapu koguo marite oku na Kiunjuri aingira obici handu ha eherie mahindi maria akora athire na mbere na obici oyo uguo yahianaga so he is an accomplice ni accessory na toyo ni goti muthenya ungi ni accessory ucio waiyete koguo ndangihota kweheria ho to ni angiathire auge na tondu munene wahe giti giki ndakora kwina mbeca cia arimi coreka ni ciaheanitwo na ciakinyirie arimi uramwita mucothiriria ni gutire mwici na mucothiriria na igotire atwirire thukuici areto accessory to accomplice ni accessory koguo Kiunjuri ni accessory ya uici wa mbembe na aria mateithikite ni ndagweta mari arapu ni tuyona ithuĩ guo Kiunjuri no weta Kiunjuri wathire woikirie ate guteithia munene kumwira atiri ta maitho make ati haha wa andu mandathi ndakora uu
nyatiekite na ndungikira ro na ndungikira uguo urakira niki tondu nako kanyo gakure noko ni gatumirie kindu kuo kionjo ni ati ona kuringiria munene wa bururi ithira mundu ndengenagena na irio kanua ndungihota kwenda utumirie kindu kanua undu uria ungi naguo tucoke horo wa kahua na mbembe na mboco na waru tondu nicio tuhandaga tuona tweka githuno gya 2013 na munyite haha githuno gya 2013 tweka ni twetiro State House atongoria Mount Kenya ara maragwite ile tware timu kwa nguka na ara maingirite na tuingira kundu ku State House ya Thagana ni twagayanio na counties na tukiro tuthure andu a guturugamirira gutwaragiriria thini wa thirikari ya Jubilee kuma 2013 guku tukite na ndikira ta Kiambu ni twaruye haro ne muno gatati no gutwaririria na twakiugire timu kwa nguka twariririo ni governor wa gwite na wagitwariririe angikorwo kuma 2013 nginyagia umuthe gutiri undu wa gwetwo wa kahua wa macani wa waru wa cia Central Province ri niki gitoroga kwariria na kionjuri ena mwaka riu mugimo rathi guthira ena doketi ya Ngirigaca ithue ni tukweheria haro-ini ciake na mbembe na sukari ariko tutiraririria kahua na macani ma mundu wa Mount Kenya koguo mundu akuwe mutharaba wake kionjuri ithue mwaka mugima ndatutaithia koguo natia kwenda uka utwaria gikuyu haha gutuiguithia wenda rarite ni twario gikuyu ni mundu uratutaithia ni kunyita horo cio baru Bishop nie uregiwa ni atiriri nie ni ndikiragira uguo ndeciria horo wa Central Region ngaigua kieha ni undu wake tondu ni tukoretwo twina atongoria muno na Ngai ni atuteithietie na ni tweganaga muno tukehura githuri ati ni sisi ndio kusema no ungirora Central Region nima ni turutaga igoti na muno thiini wa bururi uyu ona mbeca riganitio kurigana constitution itigaitwo ria ciagirire tondu ndeciria Central Region ni vathio kwekeneo mbeca iria nyingi na niwe tondu niwe ruta igoti ria inene thiini wa bururi uyu na ndikwenda kuingira hau twakinya ucenjia katiba no kontu wa kiurio na ni turauga kanitha ihinda ri tutikaheko oguo twamiregete maturehere tuthomithie na tukorwo na andu a gutariria katiba uria ihana na uria iraiga uguo mbeca uguo igua ikigayo taxes you whatever turenda andu a Kenya mathomithio katiba niki kiracenjio niki kireherio hatari na ihenya rira twatengeririo hindi wengi ekenyume hau a katiba no uria ndiroiga ni atiriri mwena wa Central ithuĩ tutikihandaga mbembe icio ciragitinda ikirwo ate arimi matirĩhĩtwo na rikuru ndiraigua atiriri arimi akahua matirĩhĩtwo na mbembe na tondu taru ingirora mugunda witu na mugunda witu uria nie njiarĩirwo haria hatigarite tu hatari kahua ni haria handagwo nduma rũĩ-inĩ na haria nyumba yakitwo kuu kungi guothe ni kahua ngoria atiriri mugunda ucio ukono mbembe tuhandaga ri twenderie thirikari ri toguo acio magikaga ri no tuhanda mbembe tungire mbere no ngoria atiriri kario mbembe ici itwikire kario na guku Rift Valley mugikuyu ri tonu handaga majani maya ri muno haha ri niwe uhandite kahua gaka ri tajira mugikuyu ararihirwo mbeca cigana cia majani kana ararihirwo mbeca cigana cia kahua kilo 100 gakendo 1000 na kahua gaka nigetha rugoke kanyuo haha tuguku turakanyua kamemeri kaguritwo mbeca cigana na no ko gutire kundu gugikaumite gatwaritwo hagacoka gacokio gakwa gakena gacenjetio ritwa kagatangitwo Murang'a coffee kagatangitwo Kiambu coffee githunguri coffee no kendio na kendio mbeca iria ciagirire tunyue tukimenyaga turanyua kahua gaitu no tigathie gacoke gatwarwo na ndege acenjio ritwa gacoke karehwo urimi wa majani na kahua wa mukora ari na kamukwa twarehero haro tukarehero cia mbembe ena thina no wathie TV-ini ri turaririria o mbembe uria matanarihwo na makanirira muno no ngoria na bunge o makamatete maka walk out no ngoria tiriri abunge itu ri ndatire motion ni ambiriria ya kuga atia kahua nige gwika atia ni Moses Kuria ndi yakinyire ku ngeigua ngani gwikirwa ngaga nathire Karen rathoreke Karen ngira rekeria ndauga ngauga tiriri Central rekei tutige kuingira ithako tondu nikwe turi na mucie ni kindu gia bata muno na ngemi yumaga na mucie na haria turorete twaga kurora ungirora taru Central Region na twarie ma
ona tugithurana na nĩ ngwaria na nĩ ngũgweta to niĩ niĩ nĩ gũkĩhunjagia niĩ ti ciaca ndĩraria no nĩ ngĩcigwetaga rĩrĩa cioka ũngĩrora thĩinĩ wa Mombatha thoko iria ciahingũrwo na bara iria ciathondekwo kũndũ kũu nĩ nyingĩ mũno mĩaka ĩrarĩ ĩtano ũngĩrora mwena wa na gũkũ na bara ciothe nĩ ithondeketwo na ũkagĩra ũngĩrora Central Region ukorwo nĩ thibitarĩ te wauga atĩ ya Nyeri anga arwaru no mathugurwo anga no maingĩririo mũkomwe ucio ũngĩ akua keherio ũkaingĩrio ũngĩ for sure na tugaga atĩ ũthamaki ũtũtũra atĩ naguo tugaga atĩ nĩ ithuĩ ngũcema no reke ngwĩre thĩna ũrĩa we Central nĩ mũingĩ mũno nĩ kũhithĩrĩra tũhithagĩrĩra no ũngĩrora hĩndĩ ya majani niĩ ngĩrerwo mĩciĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwarĩhagwo majani gutire muciĩ wi majani utari nyumba ihiga gutire muciĩ wi kahwa utari nyumba ihiga uguo majani mangĩcokio na kahwa gacokio mbeca rĩ Central Region ĩko mbere mũno no to kwĩragwo bebe history ya uria okay kamwe tukinyete he history uria tuokire guikũrũkia macani na guikũrũkia nginya thoko ya kahwa tondu he turugano he ikurukirie nile Mũgĩkũyũ reke ngwire na Mũgĩkũyũ nĩ kwaga kũmenya nigetha majani mage mbeca na kahwa kage mbeca nĩ tondu nĩyo yateithagia reke ngwire athuria hĩndĩ ĩyo na tũgĩthoma twathomithagia na mbeca kahwa na hĩndĩ ĩyo gwathĩnjagwo we no kondũ arĩ mĩciare bwana bro ndire gathe hĩndĩ ĩyo mbeca kahwa cingĩagĩrirwo nĩ ndĩraririkana nginya nĩ twĩrwĩmbo twatungaga to ni muramenya hĩndĩ ĩyo nĩ kũgĩra mbeca kahwa niĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakoragwo na rĩu aingĩ mũno atĩrĩrĩ Julia we ũkĩrora rĩ tondũ haha hena maũndũ merĩ moka meyumĩria atĩ the fact that twarora na kũrĩa ũguo mwena wa kabirĩ andũ acio nĩ mamenyete kũnyitana nginya nĩ megũikara ũguo mauge ona Uhuru tũtikũmũthikĩrĩria na mĩario yake nĩ twathiĩ tondũ nĩ tũrĩ arakaru nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mbembe ithuĩ rĩ atongoria arĩa tũthurĩte rĩ metoro Leo wa mbere utongoria wa andu a Central ni nduri na uigirĩrĩki kana nduri na heka undu tutigitie ni tondu atongoria aitu ni marahenia andu aitu muno na undu wa mbere ta riu ungitwa kurora kuma hindi ya haro ino iratuthukire ino ya mbembe na ni ukaga kaingĩ na no gwenda kuririkania muthikiriria muthenya wa muthi aria mahuragwo ni undu wa mbembe o uguo arauga Madam Chani atwira ni Arap hau hatia na Kamau na Njoroge na riu ri atongoria aitu ri makirite oro uguo gutiri undu marauga ni mubira turahura guku kiharo ukaguthwo mwena uyu ukarora mwena uyu ukarora mwena uyu koguo ni maratuhurithia mubira na niki hakinene muno ni tondu gicunje gia Central kina thina muno ni mburu ni ngwira kaingi ndatinda kangema na mathio na kumuranga na andu aitu marakwa makarwara ni ngaragu na riu ri ungitwa kurora atongoria aitu ri gutire mundu wikirireire akauga atiriri akorwo ni toria mutungatiri atwira ona ninge kura tondu kahua ni ona ndakerithagiria gugitua ni tondu ni karihagwo no gagikinya handu uragwa na ngoni iyo na kina gatikarihwo gutire mundu uri waria ndeto icio ndikwenda guciaria akorwo ni ndeto cia macani taru ira ndiraiguire atumia agwitu ahau kanyaini thaithano mutumia aikarite hau agithima kahua agithima macani macio make na muico ohoro ri gutiri kindu akona koguo ri uhoro wigie utongoria wa andu a Central ni maratuhenia na niguo ni magwo ni gukama out moke akoro gutiri kindu matwehithiire nakio ni tondu riri ona iticio mena cio matigutura hau no ni wagireire wakoro ni uhetwo giti ta mutongoria utetere andu anyu at least maume na kanyamu kanini na ni ma Central kwina thina akoro ni uhoro wigie mabarabara Central tiri na barabara uria kwagiriire akoro ni uhoro wa cash crops itire kuo akoro ni dawa cia kurefia taru gwito ndiraiguire munene wetagwo Matiang'i akiuga atĩ guguthira bangi na njohi riu ri igugithira atia mburu na andu aya ri wa mbere matino undu wa gwika akone kahua kau ndugukahura kahua rie akone macani macio ndugukahura macani macio rie riu mundu uyu ri hindi ari free ri no nginya anginywa dawa ici nikio rona taru gwito Murang'a in 10 days twina andu 10 moragitwo na watwirie twire muno ri ukona ni undu wigie ngaragu ni undu wigie dawa cia kurefia no gutire mundu uraria uhoro wigie ucio turathi haha uguo akone atongoria itu makauga maundu uguo maroka gutwira uhoro wa 2022 ona 2022 ri ona ni marari uhoro wa 2022 na 2022 ni gakinya na no nyende kwira atongoria Ngai niwe uwi uria gugako kuhana o ithu no turute mawira maya mangi mothe no atongoria aitu tafadhali
tuteithie andu a Murang'a turathira tukiuga twina numbers aya twatiga kwaria cia Mount Kenya twaria Mount Kenya ni ndira kwaria Murang'a tondu asa rure aikorwo ni kwiritwo drugs ni a national menace na ndi wa Murang'a ri mburu ningi ndingicoka Kiambu na inyu murenda uhoro wa mananathi ndauga atiriri tutiga kwiyenda Inyo murenda airport no ithuire turenda airport na turagirwo ni ithuĩ gavana mbũrũrĩ tũnyuĩte ndawa tũtirĩ na kũrĩa tũrĩ rĩu koguo rĩ ono ngĩrothoma nĩ twagĩrĩire tũrore ndeto ĩyo wega news rĩ Yes. cia Murang'a rĩ kaingĩ news iria ciuma Murang'a wĩiguaga ng'ania nĩ oragirwo ng'ania nĩ arengirwo mũtwe nĩ akiria atĩa oga Kiambu tugathambia njũĩ haya reke twambĩrĩrie getobe tuoe thimũ no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno tondũ maũndũ marĩa mũrarehe rĩ no in fact no mara inform nginya ndereti ĩrĩa twĩnayo next nĩ tondũ ndereti ĩyo twĩnayo next nayo rĩ ĩrarĩrio ũhoro wĩgiĩ gũcokerera kwa kĩrĩa kĩa Mũngĩkĩ group ĩno ĩtagwo Mũngĩkĩ ĩcokete mũno na gũkũ ũguo Kĩrĩnyaga na kwanyu Murang'a haya no reke twambe tuoe thimũ good morning Mame TV Ndung'wa bro. ngura Wega tero cine. ndĩmwe wa mũno ndirĩ na ũru we Ara ni de sai. Ukumena wa Thika. thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Ane ru ngeithie Julia. ndagaithĩka mũno Na Bishop Godfrey Megwe. aithĩka Ni na Madam Chania. kwega muno nawe ũgeithie Queen hau nĩ twamũigua nawe ũgeithie Queen nĩ twamũigua hau Hau tagora beki ni hĩndĩ arenda gũthiĩ thukuru. fantastic gũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Ndigo takwaria cicie kĩonjo rĩ. Njuga nĩ maguo kũrathiĩ rĩ. Na rĩu ũguo aragĩkaya atĩ ũrĩa gwathire rĩ. Ndikiuga hau nĩ hagĩrĩirwo nĩ na maikare thĩ makĩaranĩrie. Na ũtuĩria hau nĩguo ũrabatarania. Tũmenyeke nĩ makada mbeca cio arĩmi maregire kũrĩhwo kĩonjũria kuo kana atarĩ kuo. Tondũ no korwo rĩngĩ araria ma. Na kĩrĩngĩ president akorwo nake ndamenyire kana marĩhĩtwo mbere kana thutha. Rĩu niĩ ngiuga nĩ hatuĩrio hamenyeke. Nĩgetha kũmenyeke nĩ andũ tondũ twahota kũmũhũra burĩ. itanakũreke ũthiĩ ngura rĩ au gwĩciria credit ya ngura nĩ yathira haya kwa tuwe thimũ ĩngĩ rũcinĩ rũrũ Mame TV hello Ũyũ ĩkĩai kwerwo atĩa gũtirĩ na mbaro na hanini Naivasha no kwega Naivasha gũkũ nĩ kwega biũ na tũgĩcokia ngatho mũno mbũrũ itũ nĩguo ndiagĩkena mũno nĩ kwaranĩria nawe rũcinĩ rũrũ wega asante ona nĩ ndakena mũno atati ngona Pastor Migwi hau akageithĩka sana aithĩka na Madam Chania nĩ kwega biũ ĩyo na mheshimiwa MCA hau thĩiniĩ atĩ MCA ũcio wĩra akona rĩ etagwo Julia Chege one Julia Chege rĩ Ndageithĩka. ahana gwĩta onake no mũteti rĩu nĩ sawa no mũteti nĩ ageithĩke mũno ndacokia ngatho mũno nyingĩre ndereti-inĩ marahio Julia atĩrĩrĩ mbũrũ hĩndĩ ciothe tarĩu ũngĩingĩra nyũmba kũrĩa gwaku rĩ ukore kwĩna gĩkombo iciria wambaga kuoya kĩhato hate mũtikĩonjũria angĩingĩrire ofici akore ĩna thĩna rĩ wĩra ũngĩambirie hau ambe amĩtherie na ambe eherie tũmeni tũrĩa tuothe tũroneka koguo haha ngwenda gũkuithia mũrigo kĩonjũri tondũ korwo nĩ akorire ofici ĩyo ĩna gĩko rĩ eta mũndũ mwega angĩingĩrire ambe eherie gĩko gĩothe acoke endelee kũruta wĩra njoke njuge nĩ eke ũtuĩria ndagagĩkorwo ningĩ rĩngĩ aragĩkuithio mĩrigo rĩngĩ ĩtarĩ yake atigĩrĩre ona akorwo rĩngĩ mbeca icio nĩ ciirwo kana maũndũ marĩa mekĩkire atigĩrĩre maũndũ macio mothe nĩ athengia tondũ menye tha icio ũguo mũtongoria wa bũrũri no amũkuithirie mũrigo tondũ we nĩwe wĩ ofici-inĩ ĩyo nĩ amenye ũrĩa mbeca icio ciirwo na maũndũ mau mathire ũru nĩgetha onake eke ũtuĩria atige gũkuithio mũrigo ũyũ tũrona mũnene na nĩ ndacokia ngatho mũno ngeithĩrie Ciro ũrĩa ũmwe nĩ tũkũgeithia Ciro wa Naivas kubwa nĩ thengio mũno nĩageithĩke sana ũcio ngwĩraga nĩ wakwa ta ndiga na nĩ ndagũtũmire no gĩthiĩ no niĩ ndigĩtie kũruta mbũri nacio njega hau thĩinĩ nĩ Kĩai wa Naivasha thengio mũno Kĩai tinda wega shukran tuwe thimũ ĩngĩ Mame TV hello ĩni ũcio ũyũ nĩ mũnyĩrĩ wa waya kuma kũrĩa mwena wa Thĩka kana chief electrician wa Madam Chania ĩni ũcio ndogo aba ũgeithĩrie Julia nĩ ũrariganĩra mũno ndageithĩka njoke ngeithie Madam Chania ndaraithĩka mũnyĩrĩ na Pastor Godfrey Megwe thank you rĩu nĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ yakwĩrire ndũngũ gũtirĩ kĩndũ kĩratũrĩa
na experience ino twiragwo mundu akuragire wira-ini ndungu witu thina mbere munjire ni turaguthikireria agakuragira wira-ini aragitwira atia ati TB ndiramenya atia na kai mundu ukari mugeni na ministry na turite minister ucio nundu wa mbere ndungu witu koguo undu uti ati ni undu ataramenya undu wiho tondu ena experience ya gutura aturite minister na ni uyu uria guthiaga uguo twira ati ndiramenya mbeca ati ciritwo ni andu aria marivwo ngakiri mautu moiyo ni gukorwo agitwira nituronete kai fertilizer irambirie kuheanwo buri rori rindi rambitie kuheanwo ario ministry na tukonekire thie na ikero ni ya buri agicoka twire ati na nituronire fertilizer haha ndungu thirikari ikiheana buri na tugakora fertilizer igacenjio ngunia igekirwo ikendio iyo ugicoka twire ati ndiramenya turia kurathi gende igire atiriri hacania meho amwathi meho na andu angi ni manengerwo wira marute wira ario aya thengio muno asante sana thengio muno munyire igera muthenya mwega wina umithio kawira bana mtani atiriri akiyere leo hake inuka aya hapo sasa ni uguo ni thengio munyire geithia muno andu athika aya ira mbere na gutuhurira thimo kifungo mugwanja inya kifungo kifungo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifungo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu ndira turorekana hihi hena message ciganona irio tumite kuria uguo mwena wa Facebook twanjiririe na Jennifer Mula akauga atiriri Mula ni mbeca by the way arimi ni meshanure na Google methondekere kahua kao mendagie uria mekwenda ta Ruraya na indo ciao okay hau he kindu gitagwo capacity building. Uncle James mama guo haha augite atiriri some farmers in Embu kana arimi amwe kuria mwena wa Embu already ni maramunya cai wao na kahua ni undu wa gukorwo ati matirihitwo ni thothaiti imwe ciao. Mwiria Coffee Factory kuria Embu North ndirirareha arimi ao ginyagia mbeca cia mwaka muthiru. It is very sad kana ni undu wake hamuno ni tondu mbeca ici cithiragira mihuko-ini ya andu. Atongoria a county matongoretio ni governor ni mari na mucemanio na arimi acio no hatiri undu weyumiririe thiini wa mucemanio ucio. Undu mwe wake hamuno is so sad. Mbute Kimangika akauga Kionjuri ni atiga kuhurwo ni uici wa irwo atari kuo kiria kiamakia ni hypocrisy ya Central Kenya politicians. Ndauga matura kuri uguo mwena wa Karen uguo hiyo maneno iko na hiyo na riu ri undu mwe cungereirie uhoro wa gukorwo ati muno thiini wa gicigo gia Central kana kia Mount Kenya region andu matirihitwo mbeca cia kahua na mbeca cia macani na no tuongereirwo na gutiungagirirwo kuria kunge maguta tugatigwo ukiano ongererekete muno na njira nene na nikio gutumite gukorwo kwina nginyagia uhaguku wa ugitiri murugamiriri wa ugitiri gicigo-ini gia gatagati-ini Wilson Jega ni anireire gutofanio gwa Firigiceni kuria kurerikana gikundi gitari gitikiria kia mungiki ni gicokereirie na aria macenjetie ritwa na kwita Gaza ekwirwo 40 na kuma Kiambu 45 kuma Nyeri na angi 11 kuma Nyandarua ni marikitie guikio ngono magikwirwo ni amwe a aria makoretwo makinyarira muingi matatu-ini na icukiro-ini cia ngari. Njega wa Mbui no wina riboti ino. Understand where the challenges are and effective today they will see increased deployment and increased focus in the manner in which we patrol our areas. Ni murugamo wa minista wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i agitangatha Firigiceni ya gwethana na aria makoretwo makinyarira muingi makiria gicigo-ini gia gatagati ka bururi na aria marerikana ni gikundi gitari gitikirie kia mungiki na aria macenjetie ritwa na kwita Gaza. Miario ya Matiang'i kioneka guciara matunda amututha wa Firigiceni ya gwethana na memba gikundi giki kwambikwo makiria ma ekwiro igana rimwe ni marikitie guikio ngono kuringana na murugamiriri wa ugitiri gicigo-ini gia gatagati ka bururi Wilson Jega. And we are saying that we will continue that crackdown across the region. As I mentioned in my area brief the day before yesterday is that we, in the crackdown in Nyandarua, we have been able to arrest 11 members who are having case pending in court.
in Kiambu County 8 yesterday, in Nyeri when we began the crackdown, 45 were arrested yesterday, and across the region we have started that operation. Uhoro uyu ukitio riri andu makoretwo magiikara na hahu ciiko cia ica ikuhi ire ahuri biacara kuma Nyeri kuhithukirwo mari micini yao amwe makiaga wiki tigo gutiga nyumba ciao na guthamira kundu kungi. This thief says we are stealing because we don't have jobs. We have come to create jobs. We're employing people, but the same people now being targeted. In staying maybe in hotels, sometimes going out in different places and staying with the friends. They took the ties from the bedroom, they tied me on the back, and they said, lie down. This Gaza group from Nairobi coming into parts of the region. But that Gaza, the name Gaza and the Mungiki, almost synonymous because the activities we are seeing as the same. Mungiki is metamorphosing into something else now. Uge wa Njenga ukionekana gukorwo ari mugaru na miario ya munene wa borithi Joseph Boynet uria ureganite na uhoro uyu ati gikundi kia Mungiki giticokete. First of all, I do not agree with you that there is a resurgence. But I don't know whether you said an upsurge in incidences of crime in all over the country, because the statistics that I have do not bear that out. But nonetheless, as required as demanded by our mandate, that we do both preventative and we also respond to cases of crime. I'm sure you must have heard from Central what the commanders in Central are doing with respect to criminals who may have relocated from Nairobi to the rural backyards, thinking because Nairobi has become too hot. No ona kuhana uguo Njenga ni uritie muingi o undu umwe na arugamiririe ugitiri gicigo-ini kia gatagati ka bururi metegere kunyithanira na maabitha a borithi hari birigiceni ya gwethana na amemba gikundi giki ritana riri rigiuka o riri kwirwo eri mareneanire wabici-ini cia ruhonge rwa uthuthuria muthenya wa ira magiteithiririo ni arugamiriria gikundi kimwe gia gutetera ihoto cia muingi. Handu-ini ha Kameme TV itago Njenga wa Wambui. Aya, namba ni kifungu mugwanja inya kifungu igere imwe igere inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifungu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu niki kiratuma tuone gucoka kwa ikundi ici iria citari njitikirie ni thirikari gikundi ta kia Mungiki gicokete na njira iriku kana itumi iria cikoretwo cigituma ikundi cia githemba giki kwiyumiria ringi ri ni gitumi kiriku twaririe rucine ruru nigetha tuone kihonia thina wiha nigetha tumenye kihonia kiha gikundi giki kiretwo Gaza ri Bishop we ni hujagia muno na ni we andu aingi muno ri gitianjiriirie kuria Kayole. Kayole kindu kiraikite ri ni thukagirio ritwa muno nginya ona ini ukaigwa makiuga ati ngaida kwa Kayole no reke ngure ni njikarite Kayole ihinda na muno na orona ni ndingerire kuhujia Kayole kuria ndabangite tikuo ndathire tona kanitha twakite ni kanitha muno witura ria Kayole no ria gukwira ni atiriri Kayole ni party ya ghetto iria tugetaga ghetto thĩinĩ wa Nairobi ya cikaragwo nĩ andũ aya a middle class ti athĩni matiikaraga rĩu slamu-inĩ na magitaragwo nĩ athĩni kana kũndũ rĩu wa gũthiĩ kwĩyakĩra ũguo mũndũ ahota kwĩrĩhĩra nyũmba 10,000 na 8 10,000 2 10,000 ũcio ndangĩtwo nĩ mũthĩni middle class no ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ matura rĩu ta mauma Kayole ghetto nicio citagwo ghetto Kayole Umoja kundu gugwitwo Dandora matura ta mauri ciana cia ciaria cio ri ni ikoragwo ciena ihinda ria kuingira group-ini oro yothe ingifomwo tondu mwana uyu ni arenda ringi ni acemania na mundu amwira kwi mbeca tukuona cia na ihenya na twathie ringi bara okoni matatu-ini kurogota mbeca kana kuria kurakwo kana kiini tondu ni kwikirogotagwo ri mbeca icio ri ndukwa kuinukia ngiri yaku kana na ngiri iyo ri ugakora ni mbeca nyingi muno tondu ona no kona mwarimu ndararihwo ngiri muthenya mundu ucio aingera thiini wa group iyo ri kumuruta tondu wamba no nginya wike kindu gitagwo to twanariria andu aingi muno you do that every Thursday tukoragwo na session ya
ku guide people na kwaleria ciana ta icio mamba gwikwo kindu gitagwo brainwashing magathukio meciria nona wamba ni wonithio hebe cio rionaga nyingi ukira baba wanyu tondu baba wanyu onaga 20 akarihe nyumba 10 nicio mubangagira budget no we ni urionaga makiria uguo mwana ucio already niona ni agia na hinya ginya gukira baba wao akaingira group ine yo na toka yore no umane ati uria gukwira aya mathia kurogota aya uraigwa riu makiuragwo tio makoragwo mari leader a group ona ti aria twiciragia group ici aria makoragwo ni ginya politician andoro na magitutongoria Kenya tuhurithagia mubira uyu na riria Kenya tukahinguka maitho tuge enough is enough no gufururi ukagira riu ona kuga ati tondu tuturatwiragwo gutiri higa rigutigwo iganirwo mahiga macio ni nyona maiganirirwo o muthenya maria meragwo andu hamagaruranie makaiganirira meragwo mekuharaganio mothe gutinde maharaganaga tondu groove ici andu aria macivandaga na aria mavandaga ciana icio ni o politician abunge aingi ndenda gukwira 80% ya bunge ra twena thiini wa bururi witu wa Kenya ni makoragwo na gang iria magithii handu hothe kana yako matetera kuria ground kana ya riria kungiumira hohi no nginya korwe na groove yake na ndingiconoka ngiuga uguo second thirikari okorwo ni borithi for example huthire taru area ya Eastland ni ugukora mundu tocio ringi na ngenyitwo atwarwo thiini wa borithi ni undu ni wa group fulani ni anyitwe naki ugakora mundu ucio tondu ari ona hinya ena mundu wina iguru ri no mapart na muborithi uria wiho uguo thina wa group ici illegal gangs and whatever na hit squad thiini wa bururi uyu witu guthira no ithirire angikorwo politician na atongoria matutongoria ni mekwamba gwitikira ati no matongorie matari na hit squad no matongorie matari na illegal groups Chania gwenda kuga ati bururi wa Kenya gutundu tangihotekeka tutona ma DCI makiruta andu aria moraga a Monica kuria mehithite a Obado na aria angi koguo no tukamenya ati uhoro wegie these gangs haro handu maregeraga na ni tondu could be some of them are associated no ne gwenda kuga undu mwendeketie kuona na ndacokera litari ya keri thiini wa pano eno uhoro wegie Wanjiku we mwenyewe community na nikio thirikari yageria kure juga thiini wa Kenya utire structure gutari nikio thirikari yare ha structure ya community policing nyumba 10 initiative na maundu ta macio tariu heka rujokete kuona na tondu ni ngoro mashinani muno and I'm almost in every sector oka kwa security day kuo he undu weho tariu gangs yacio ri mchungaji ni yagweta haha ateginyagia politicians ni marama fadi kana ni marama embrace ugacho kwa kona politician ucio rege ni mobunge kana ni governor na ke mundu ararugamira ugitiri thiini wa jurisdiction yeyo ri na ke ni county commissioner kana ni DCC ugakora DCC aranyita tumundu tutu kana aranyita Gazaya agithi kumatwara station MP agoka hao ni watu wangu hao si wakora acio ni andu akwa maruta wira genuine wako haso wako rihianga ki makarekereria wanyita ini ukona thini wa secretary hau ni yahotomio ni hinyo yo wa siasa versus hinyo yo wa mwandiko wira civil servant ekwa wikora kwagiriire wiigwe ni afuto wira kana ni transfer kana ni eko kindu atehaririirie no gwenda kugo hena hinya wa citizens Wanjiku marugame na kihoto muge anaketi anakega na ithuĩ thĩinĩ wa area itu tutikomenda wewe ta mubunge kuwa twara gwaku wewe ta governor kuwa twara gwaku obici no ithuĩ ta andu a area no ya haha Thika ni tware koguo community policy ngabo tige mburu tondu ndagota undu wa bata muno na ningo create makire mathaa meri koguo community policy na nyumba 10 initiative ara marugamireire hau no hithi Wanjiku turokira tondu ucio na ndire muthure na ndire county commissioner na ndire DCC no ndi na hita Wanjiku wakuga ndikwenda neighbor ahiana niehere koguo agencies yo igere bwana kaguthi hari ori wendera ariya hau ni wega muno no community policing ne koragwo sometimes they know group is very dangerous tondu madam Chania no thikiriria no wagweta ngania
tutikomwenda thiini wa itura riri andu ya very dangerous uguo no auga na nduri na support na nikio twete thirikari support tukamihe besha wewe ugatuika target tukamihe exactly no kunino ninago Julia niä ndeto ici cia uhoro uyu wa Gaza mungikio uria magiko magitwo ni njui ikundi icio cikoragwo ci organized na nikio cietagwo organized gangs tondu he mundu uria ucibangaga no muthenya wa umuthi ngenda kwariria Wanjiku muthenya wa umuthi mwanake na muiretu uria uri kuria Kangima na Mathioya na Murang'a na aria othe marathikiriria ruthiomi ru ndiraria no ndirinde kumera atiriri tutigetikire kuhuthirwo tondu maita maria maingi andu aya nini bewe no njithi 45 years and below nio marahuthika makerwo we thiwikiona wekona nigukuhekina koguo ri no nyende kwira anake na iretu itu wa mbere marege wa keri Wanjikuri uri kuria mucii kuri uguo tondu ni turakimenya andu ara maragika wikina uyu wothe ri na ngiari uguo ndirenda kwari uhoro wa gwitu Murang'a mburu ndiraigwa uru muno ngoro yakwa angikorwo anake mwanake ria kuma kuria kuma agatema ngori ungi na hindi yo cifu ni aramenya hindi yo DCC ni aramenya ni ng'ania Wanjikuni no ndirende kumwira mundu uri areka ciiko icio ni arutururwo ni areho gukubara tuwire tugeterere akorwe mburu tugeterere riu weri gitweherere wethi wikare handu hangi tondu na tuikarania na andu aya mareka wiki nae tukimahithaga muthenya ungi no arinjika uguo wa gatatu ni ati kira kiratuma group ici cikorwo ciumbite kana cikorwo cigitikira maundu maya ma gukorwo makinyitana ni ng'aragu mburu ni ng'aragu ni tondu riri mundu hinda agikorwo ndari na ciringi ona 10 anginywa cai ri ucoke umwihe igana rimwe athia guthe Madam Chania ri riu ri ni gukirara kana ni kuguthana tu andu aitu mena ng'aragu na koguo ri tukithi na mbere tukiaragia na atongoria ri rekei tukama up na policies kana maundu mangiteithia Wanjiku kana mwanake uri haria agie na sustainable livelihood na nikiwona angihanda andu maburu ni tondu nie cia kahwa na macandi hotara nacio no cia andu mari ona twa guciendia ri ndui ni tugukiria na nikio ni kuona maundu macio ni very important he Wanjiku na tondu turaria ndeto ici cia organized gangs ke uguo maundu maya ni ciana citu turaria horo wacio brothers sisters ni andu aitu turaria horo wao koguo reke tutie kwaria kiundu gigitai kunene muno tondu kiri hamwe na ithui ugo horo wa mwico urikia comment ya muthia comment yako ya muthia ni ati nie no nyende kwariria andu a gicungi gya Kangima rucio kana no keni tugakorwo kuria Githiga tukiaria uhoro wa drugs and substance abuse ni tondu kiu nikio gitugumeire muno na no turathi na mbere na ukihanda nduma koguo mutumia wothe mwanake wothe uri gicunji-ini kiu turahanda nduma cia guku rugongo iguru niguo tugie na kindu gia kuriaga na niguo tukorwo turi na maundu ma gututeithagia muturire-ini witu. Thank you very much Bishop tugire horo ngiuga horo ni nguga ni ati bururi uyu ni turangire South Africa ni bururi urari wa bata muno na bururi urari na economy iguru muno no ni urathi thiete thi ni undu wa insecurity tondu bururi ukoragwo ne bururi ukoragwo insecurity tari njega uguo no njuge ni ati thirikari etekuingiria itheru etekuingiria ki ni mamenye uria mareka uhoro wa kuhurana na itoi kana mundu wothe kana group ta icio ringiire umba tondu ciarekererio ciumbe gukorwo kuitaina insecurity ati ungiuma hora umoke makaga ukorora nako bururi ndungikura no guthie ugucoka na thutha na reke thirikari tondu nikio tumihete wira na tugetikira gutinio magoti maitu kwanja maiguru muno nigetha ukorwo na security na ningi uria ingiuga ni ati no njarerie atongoria aitu a Central Province kana a kirutua kia Mount Kenya ni monanie wira uria mararuta to tumicemanio twagucemania nigetha tubange 2022 miaka nena itigarite thank you muno Chania 30 seconds tafadhali ndaigatwo gwenda kuga muthenya wa rucio
nĩ tũrahe diapers na iria rĩa nan harĩa atumia arĩa maciarĩte ciana ithatũ Kiambu twĩna ciana 26 koguo magoka haraka hawa sukari hamburger restaurant tũmahe diapers na iria rĩa nan. Thank you very much. Thank you muno Madam Chania. Bishop Kayore House of Hope. Guidance and counseling. Thank you very much. Ndamucokeria ngatho muno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ tũratabania maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩarĩrĩrio muno nĩ rũrĩrĩ rwitũ na region itũ tondũ kũhana ta atongoria aitũ maregeire Kareni rĩu rĩ nĩ tũkĩaria iria cirĩ citũ no maririkane atĩrĩrĩ 22 inakuja.